Thukuru iria ithomithagia na kuramata arutwo marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani ta wagi wa arutani a kũigana, wagi wa macini na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria kũnogora mĩĩrĩ, kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũtangĩkĩra mabataro matiganĩte ma arutwo aya gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa indo cia kũmahũra njeki thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na Ol Jololo mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũrũmbũiya thukuru ici. Ngamahe washing machine nĩ tondũ kwĩna cukuru imwe ciĩna ciana nyingĩ na kũhũrĩra ciana ici nguo nĩ ũritũ mũnene mũno, ũguo nĩ ndĩramahe washing machines nĩgetha nguo ciao ikahũrwo na njĩra njega. Kuma ũhoro wa community, ũhoro wa attitude ĩrĩa ithuĩ enyewe rĩmwe tũkoragwo nayo igũrũ wa ciana ici, na ciana ici kuoneka tarĩ mũrigo harĩ mĩciĩ itũ ona he community itũ. Oho nĩ endekithĩtie kũhĩtũkio rĩendekithia rĩa kwehereria magoti indo iria ciana irĩ na mawathe ihũthĩraga ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmarũmbũiya na kũhũthĩria aciari mũrigo. Ciĩ rated atĩ nĩ mekũhota ku access indo icio ũraithi, na tũkauga atĩ ona institution-inĩ ciothe gũkorwo na ramp ya atĩ arĩa mena wheelchair nĩ mekũhota gũthiĩ wega matarĩ na thĩna. Arutani na aramati a arutwo aya moigĩte nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia na kuonia andũ marĩ na mawathe wendo nĩguo kũnina mũthutũkanio. Na aciari mũrigo ũrĩa mũnene makoragwo marĩ naguo akũramata ciana ici nĩ awareness ya kũrĩa mwana ũcio angĩthiĩ okorwo nĩ arĩa marathi therapy, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ assessment, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ cukuru, na mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ erute kothi cia moko. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.